Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, mbunge ya kauntĩ ya Nyeri kũgerera kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrĩa ĩtongoragio nĩ MCA wa wodi ya Dedan Kimathi Gibson wa hinya yahota kũhetũkia watho mwerũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgarũra rũhonge rwa ũrigitani. Muoroto nĩ gũthugunda kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kĩgĩna gĩothe kĩa rũhonge rwa thibitarĩ. Nĩ gũkreatwo body thĩinĩ wa fund ĩno tũreta the Health Service Act, nĩ create body ya andũ kenda ĩrĩa ĩrĩranaga kĩgĩna kĩu, na nĩ gũkorwo o thibitarĩ gũkorwo na account yayo, kĩrĩa muongania kĩu nĩkĩo mũrĩhũthagĩra. Thibitarĩ icio nĩ irĩ body, machairman ma body icio rĩ atano marĩikaraga harĩa kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa nene, makongererwo chief officer wa health na makongererwo director wa health agakorwo ho na mũndũ mũrũgamĩrĩire wizara ya finance. Ũndũ ũmwe mũnene watho ũyũ ũgũkorwo ũgĩcenjia nĩ kũhotithia thibitarĩ kũhũthĩra gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mbeca iria ciũnganagia kũrũnga motungata macio. Ũndũ gavana Mutahi Kahiga arauga nĩ ũkũgarũra ũkinyanĩria wa motungata ma ũrigitani. Mbeca iria ciũnganagio mathibitarĩ-inĩ kana health department-inĩ ya health itireganagwo na department cingĩ, ũguo mbeca ciũnganio thibitarĩ irĩhũthĩkaga o ũrigitani-inĩ kana nĩ kũgũra ndawa, kũrĩha mandagĩtarĩ na maũndũ ta macio. Ũguo mbeca cia health igũkorwo irĩ ring fenced within the health department. Thibitarĩ citũ nĩ ikoretwo ikĩrĩhia mbeca, no ciarĩhia mbeca icio ciothe igacoka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo the CRF kana County Revenue Fund. Mbeca icio gũcoka kuma nĩ iratũgia mũno tondũ nĩ ikwenda kũheo kĩndũ gĩtagwo authority nĩ controller of budget. Atongoria aya maugĩte gũcererwo kwa mbeca kuma thirikari nene nĩ gũkoretwo gũkĩhotomia motungata ma thibitarĩ kauntĩ-inĩ nyingĩ, na kũhotithia thibitarĩ kwĩrũgamĩrĩra nĩyo njĩra njega ya gũtigĩrĩra motungata matirarũgama mbeca ciacererwo. Kauntĩ no ĩrĩthiaga na mbere kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra, nĩwe ĩrĩthiaga na mbere gwĩka development ya maũndũ marĩa mothe marekwo, kũrĩ maũndũ marekwo, no mbeca ici nĩ cia gũkorwo igĩtwarithia ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ, na nĩ kuga rĩu tũtirĩcokaga kwaga ndawa tondũ mbeca irĩkoragwo irĩ thĩinĩ wa thibitarĩ na iramanĩnjwo nĩ andũ acio marĩ thibitarĩ. Aikari a Nyeri maugĩte nĩ rĩciria rĩega, no makongerera atĩ no nginya arĩa marehokerwo wĩra ũyũ makorwo na wĩigĩrĩrĩki. No ũkorwo kwĩna management njega nĩgetha mbeca iria irarutwo cingĩkorwo nĩ cikũmanĩnjwo wega ũndũ cigũteithia thibitarĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo no hakorwo hehega tondũ ndawa ciaga rĩ nĩ marĩhũthagĩra mbeca icio kũgũra before iria cia kauntĩ ciumĩte. Watho ũyũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtwarwo mbere ya mũingĩ, no arĩa marawendekithia makauga atĩ noyo njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ona mbeca ingĩcererwo gũkũ matũũra-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ndawa ikaga thibitarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, de kauntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.